Wabici-inĩ cia maabitha ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa borithi DCI mwena wa Moro nĩkuo mbeũ njĩthĩ ana na arĩa marekũĩrwo gũthagania mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna mekinyĩtie maumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa aikari mwena ũyũ. Na kwa makĩria ya mathaa matandatũ anaya matinda makĩhũngwo mahũri makĩendwo gũtarĩria ciĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩirio mũthĩ wa kerĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna taũni-inĩ ya Moro. Turacamonirwo ira na turerwo nĩ ithuĩ turabanga maandamano of which ngeuria maandamano kubanga karĩ ũru na constitution-inĩ. Tukĩũria ũhoro wa maandamano marĩa mabangĩtwo, ũma nĩ atĩ katiba nĩ ihete andũ a Kenya opportunity o kana hinya ũcio wa kwandamana na kuga kĩrĩa mũndũ atakwenda. Itanya rĩa maabitha a ũtuĩria riuma gũtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio wa rũrũngani gũkerekeria mateta mao nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Moro Kuria Kĩmani ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Ndenda kũmwĩra wĩra wa ma andũ a Moro, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthũkia indo cianyu, gũtirĩ mũndũ ũrenda kwenja bara kana kũmunya reri. Ithuĩ tũroka our grievances, twenda gũka tũmwĩre finance bill ĩno ndĩrĩ mũndũ ĩrateithia, nĩ gũtũhinyĩrĩria na nĩ gũtũnina. Na nĩkĩo nginya ngwĩra mũmbunge witũ harĩa hothe arĩ rĩrĩa aramĩhetũkia na arauga yes nĩ tondũ we nĩwe wĩnayo thaa ici. No ingiuga atĩrĩrĩ, mũmbunge witũ haha ũthiĩte rĩu kũhũra kura rĩu yaku rũciũ, kũngĩhotekana ũhũre no. Rũciũ magakorwo mathayo, gũtirĩ kĩndĩ kĩa mũndũ gĩkaiywo, gũtirĩ mũciĩ wa mũndũ ũgathio, na andũ othe a mĩkawa na matuka makahingũra rũciũ nĩguo maandamane tondũ nĩ right yao katiba. Ona kũrĩ ũguo makinyĩrĩirie matiraguoyohio itanya-inĩ rĩa kũregana na watho ũyũ, makĩenda mũmbunge wa Moro kwaga gũgaikia kura ya kũnyita mbaru ndereti ĩyo. Na twĩre Mheshimiwa Kuria Kĩmani athi kũrĩa mbunge athi avoti no, na tondũ nĩtũramenya rĩngĩ no aremererwo gũkĩvoti no rĩ, amenye avoti yes nĩ agatũkora gũkũ 2027. Tũtikũgũra guoya, katiba nĩ tũhete hinya ũcio, na niĩ njuge nĩ tũkaumĩra na nĩ tũkahakikisha atĩ maũndũ mothe marĩa magekwo nĩ magakorwo very peaceful na hatirĩ biacara ya mũndũ ĩkona thĩna kana mũndũ o wothe. Anaya marekereirio hatarĩ mũigana oro wothe kuma cikaro-inĩ ici cia DCI. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.